Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo Gĩthũngũri, mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na mĩrĩre ĩtarĩ mĩkinyanĩru, ũndũ ũngĩhota gwĩthemanwo. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tuonete gũkũ ũguo nĩ tũrona no ĩkorwo ĩkĩnyihanyiha kana ĩthire mũndũ angĩhota kũrĩa matunda na balance diet. Rĩu tũrona nĩ wega tũhande mĩtĩ nĩgetha mũrwaru oka gũkũ tũkahota kũmũ-complement na matunda nĩgetha tũnyihanyihie mĩrimũ ĩno na tũnyihanyihie andũ a gũka thibitarĩ. Mahinda maingĩ arwaru thibitarĩ-inĩ mathagĩrwo kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũthĩra matunda arĩ ta njĩra ya kũhe mwĩrĩ hinya wa kũhũrana na mĩrimũ. Na bei ya igũrũ mũno na arĩa rĩngĩ mokaga kuona arwaru arĩa makomete thibitarĩ-inĩ ta ĩno rĩ, nĩ nyonaga ta rĩngĩ magũrĩte matunda ta makĩria ya 500 na tukona ta rĩu tũngĩkorwo tũkĩhota kũhanda matunda gũkũ no ikati mũno budget ĩyo ĩrĩa rĩngĩ mũrwaru ahaka wa gũthiĩ mũhuko arute mbeca ciake kana mũndũ ũrĩa oka kũmuona. Rĩrĩa tuna matunda thĩinĩ wa mũgũnda wa thibitarĩ, arwaru nĩ megũthoma kuma kũrĩ ithuĩ ũrĩa mũndũ ona angĩthiĩ gwĩka gwake mũciĩ ahote kũgĩa na matunda gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa cost ya kũgũra matunda. Mathĩna ta maya nĩmo matũmĩte ikundi citarĩ cia thirikari Nairobi na Kiambu cinyitanĩre kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ ya matunda mĩgũnda-inĩ ya mathibitarĩ na cukuru, mũbango ũrĩa wambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo. Andũ marathondekwo makerwo marĩe matunda no mũndũ ũcio rĩngĩ tondũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca, koguo tũrenda oka thibitarĩ ĩno agathondekwo agakua matunda imĩte thibitarĩ ĩno na tondũ na nĩwerwo nĩ my colleagues nĩ tũkorwo twĩna natharĩ gũkũ magacoka kaheo ta seedling ta 5 agathiĩ kũhanda gwake mũciĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte kũgarũra ũthiũ wa mĩgũnda ya thibitarĩ ũyũ nĩguo matunda marĩa makũra makaheo arwaru na mangĩ makendio. Nĩ kũ provide kĩruru the oxygen required na nĩ kũ provide ginya ona that healing therapy whereby atĩ mũndũ arora bũrũri witũ kana arora Kiambu County agatigaga kuona mĩgũnda ya thimiti, mĩgũnda ya mahiga akonaga ginya ngirini, tondũ thĩinĩ wa Kiambu County nĩ gũkoretwo kwĩna trend ĩyo ya atĩ mũtĩ ta ũyũ ũratemwo nĩgetha hakwo nyũmba. Matanya ma thirikari nĩ gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ na Akenya maratarwo to nginya mahande mũthemba ũmwe wa mĩtĩ, ĩndĩ ona ĩrĩa ĩngĩmahe irio maratarwo no ĩkorwo ĩrĩ na ũguni ona makĩria. Nĩ mũbango ũrĩa itanya rĩaguo to kuongerera namba ya mĩtitũ na mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ nginyagia kũgacĩrithia mĩrĩre mĩkinyanĩru harĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩgumo Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.